Gatho cia mwanya mwiroreri witũ kwa Movies TV na gacokia gatho muno nĩ ukoragwo subscribe-ite nawe uta subscribe-ite nĩ ngũheaga muno ukiona video citũ mekaga sure nĩ ura subscribe na muthenya wa muthi ngakunyita ugeni ni tondu turi na mugeni wa mwanya muno uwikaine ta DJ Love no mbere nene areke ambe tugeithie na nigetha tukorwo tukiarĩrĩria interview ya umuthi uhoro DJ Love maga muno yes uhana atia kwagirita biũ wĩra ũhana atia he andũ agagwo atĩrĩrĩ kwagĩte nginya borithi ikaga wĩra haya nĩ ciagĩte rĩu no last week nĩ irarĩ hanini yes wĩra ũhana atia rĩu wĩra tũrĩ na thĩna na maũndũ maragĩtwara gwĩtwara yes wacirire kwĩta DJ Love nĩ kĩrĩtwa rĩaumire kũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa aya rĩtwa rĩa gĩbandĩ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa Love L-O aca R-H O-R-H nĩyo ĩ gĩbandĩ-inĩ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa atirĩ ũgĩthiĩ na mbere wĩtĩte DJ Love kinyagia ũmũthĩ thabarĩ yaku ya DJ rĩ yanjirie rĩ tene mũno ndĩrĩ cukuru high school nĩkuo ndambĩrĩirie wambĩrĩirie kũ DJ ũrĩ high school wahotaga gũthoma atĩ no rĩu niĩ ndathomera day school so ma weekend wana tũtiagĩthiaga cukuru so hau tio rĩu ndagĩka 1 2 3 na thimũ ũrenda kuga ndũrĩ cukuru wathire wa DJ aca niĩ ti cukuru ndathire wa DJ nĩ ciana iria ciaragwo na iheo mwana aciarwo na kĩheo rĩu ona he kana kangĩ nona tarĩu nginya maũndũ maya ona rĩmwe ma keyboard he mũndũ ũngĩrorera ũrĩa ũrahũra keyboard na ume hau na wehere acoke hau neke ũguo na ndarĩ akinya hau ona rĩu nĩ research person nĩ warĩkia high school nĩ ũkuongerera gĩthomo gĩaku kĩa DJ kana gĩthomo kĩa DJ ti athirire tondũ nĩ ũndũ wakĩrĩ thĩinĩ wakwa so rĩu no nginya ingĩagĩtindĩkanire nakĩo up to date na nĩkĩo ngĩtũra ndĩagĩra to ta harĩa ũngĩrĩma ona mũrĩmi ekuona andũ nĩ araumia angĩ arutaga magetha agĩkaga atĩa akĩongagĩrĩra mangĩ na haha ndagũkora rĩ nĩ ndĩrona nĩ wabici na tita wabici ya DJ hihi harĩ kaũndũ kangĩ ũrutaga beside ya gũkorwo wĩ DJ mawĩra nĩ maingĩ rĩu mũndũrũme gũgĩtuĩka mũndũrũme kana ũciarwo kana ga kahĩĩ nĩ kuona nĩ mũndũ wa no nginya ũgerie gwetha haha na harĩa so ndĩ wa maũndũ maingĩ njĩkaga to DJ peke yake ndakorwo ndakũria atĩrĩrĩ ndagũkora wabici haha na ndirona ta rĩ wabici ya DJ haiwa kaũndũ kangĩ rĩngĩ wĩkaga beside ya gũkorwo wĩ DJ nĩguo ndauga mwana gũcerwo wĩ kahĩĩ nĩ mũndũ wa maũndũ maingĩ so to DJ njĩkaga ndĩ wa maũndũ maingĩ apart from DJ I'm also a businessman nĩ kaũndũ rĩngĩ ũngĩenda mafans maku mamenye tũkombũrithagia ngari na haha nĩ ha ũkombũrithia ngari no wabici rĩu gũtua nĩ wabici hena maũndũ maingĩ mũno twĩkaga tũkombũrithagia ngari na maũndũ mangĩ twĩka maũndũ ma graphics maũndũ ma sound mũndũ na igongona so nĩkĩo wabici nĩ kĩrĩa nĩ waingĩra industry-inĩ DJ Love no ũririkane hihi no mũini waku wa mbere wa kũheire mileage atĩ nĩ ũkorwo atĩ nĩ arakũnyitithania nĩ aya angĩ kana nĩ ũramenyeka nĩ ingĩririkana no nja kũririkana specific rĩtwa rĩake no nĩ ndirikanaga nĩ mũini wa Mũrang'a arĩ kairĩtu we ka Mũrang'a nĩko kahete wĩra na ndiarĩ na macini by the way rĩu wĩra ũcio ndathiĩte na thimũ na mũini ũrĩa warĩ igũrũ mũno nĩ Dennis Mũtara mena Jimmy Sibisa acio nĩo marĩ ini arĩa marĩ igũrũ so ndarĩ na nyĩmbo cia mũini ũrĩa wanjĩtire igongona na ini erĩ me igũrũ arĩa agĩtĩte celeb so ũcio nĩwe wahingũrire njĩra hau nĩo ndambia kũmenyana na ini from there rĩu ngĩũka njigĩrĩte oro ũguo na nĩ kahinda ka mĩaka nĩ mĩaka mĩingĩ ũngĩgĩtara kuma 2017 nĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ tuonaga kaingĩ ũkoncentrataga mũno na gospel ũguo nĩ kuga atĩ ndũngĩhũra mũgithi kana nĩ hũraga ciothe no nĩ kwenda nyendete gospel actually tondũ niĩ ngĩciarĩtwo na njĩra ya Kiristiano so ti gũkiuga atĩ mũthũngũtho nĩ mũru tondũ no nyĩmbo cia mataro nĩ thakaga ona rege nĩ thakaga biũ no rĩu nĩ nyendete mũno gospel but ti gũkiuga atĩ ndĩna limitation o yothe aca so ndũgagĩkorwo rĩngĩ wĩna kĩrabu uga atĩ ndũngĩnjĩta aca nĩ njokaga okorwo wĩna party after party I just come wow
na hari mundu ringi ukuonaga kana akona DJ yonge na akendiriria muno gutuika DJ nete hiyo ngimwira concerning ringi challenges kana wira kana mawega o maguo challenges ici kuona ni nyingi one thing ringi aba kumwira mundu ucio ringi urakiririria kindu kia mbere ni agithondeke brand yake then athondeka brand akirute wira mwega nyingi mutheru nigetha andu makigie na trust yao ikimuhe wira challenges ici cikiagaga ona barabara ndungi mahauthi kuri othe ni kiria ni smooth no rigikora kundu kwina marima kwina bump and whatever so challenges ciikuja ukiaga rigi kuriho wira rigi wituka ko rigi na ni waheo wira to muthi ukakuya wira ungi tondu wina wira ungi waheo ta rucio ugakorwo no cio wa rucio no atirio andu manoge so ma challenges mekuo wega no ndu wakwe ngoro tatizo ni thini ngimwira na gutrust wira wako na tukiaririria hau ha challenges le ni wiraga guthi haria Facebook ni yaku no kiandikaga post kada gakorwo gatume yani gatumite ukorwo gitrend muno no gikorwo kiuga muini munene atenda kurihite mbeca ciaku na no twende kumenya hihi uhoro ucio wari wama na thutha ucio gwathire atia horo cio wari wama tondu ona ni undu ndakicokire ngiandika evidence tondu kindu kia mbere post cia mbere ciakirio just written words atiari na evidence na ndacokire ngimekirira evidence ya conversation yakwa na Sammy K so mundu ngiuga ati ndwari horo wama unless ko ndakionaga but it was a true story na thutha gukorwo yani wandikaga post kauri na tondu ni mwini reke tumugwete Sammy K response yake yari ate kana atikirio ndu ucio atia tondu ni mutungatiri wathi ni kijuge okay wathi ni kindu ngiuga ndwamumakirie ye tondu ndiakionete akimaka tondu na giuka inbox ni yakwa request yake ndute andihe mbeca no ndakiambe no akindanya mbegi kirute post acoke akindihe office ndakindaga bia ndihe ndute post so wikigia na misunderstanding hau uguo na hakihana tahagia na kugucanio atori no ciakirihirwo ni ciarihirwo ni tundire mundu gwitwo Kinyowa Iratu ni athire haria Facebook na akandikaga post kau Kinyowa ni andikite na message ya Kinyowa ndaga tu tondu ngirora wega message ile Kinyowa andikite ni ugite ni akenagio muno ni wini wa uria wa Sammy K na ndangietereire kuona ukiguithio thi tondu andu ni makiaragia for watu waliongea na rugie ari kurugama ithenya-ini ria Sammy K tondu angiko hari na ngucanio nionete regita Sammy K atagikiriha kione anyite itemi riu amwike ati amurihire nigetha ritwa riake rikirime-ini the same na ritigagithuke so yari arugame gap-ini yake amurihire of which nake riu ikorwo riu hari na mundu wake yumiria uria ta wakihurire thimu rucini kijira ndanjui na ndoi nginya mundu uria twagucania nake no ni kurugama ithenya riu na ikiriha so aikorwo nake ni agitanyara mbere ya Kinyowa Iratu of which no wega tondu nake akiri wingire gukiriha mbeca icio wow na riu ri he mundu ringi wendete Sammy K muno he mundu ringi wendaga kuhe Sammy K wira kanendaga kuhoya Sammy K wira na tutekuriganirwo Sammy K ni mutungatiri hihi ni wiguaga ta wina guilt tondu ringi hari andu ringi mamwendete kana mamwitikirie makigena ta shwishi nona ni wiguaga ringi ta hari handu wathukirie kana ni wiguaga ta wina ka guilt ni ndigua ta ndina guilt o yothe tondu ucio ni wira ndarutite na ni agreement twakirite ati ne gukindiha so ni ndigua ta hari andu ndahetirie ako personally tondu ni ona ngiandika yari tu ko getha kindu etagwo yani ni ndari tu gwetha kihoto giakwa ni bata wakwa ari kihoto giakwa kionekane ndiari na intention ingi o yothe so ndingiugua gifeel guilty tondu ni wira ndakirutite korwo wari wa guteithia nyanji ku demand ikikwa na the case no tondu wari wira ndarutite ngahuthira fare yakwa ngahuthira energy yakwa time yakwa so I won't feel any guilt about that one wow na riu ri ni wandika post iyo na ni mwaranirie na Sammy K ni warihwo mbeca hihi mwena waku ri ritwenda kurihana atia hari andu ringi magikumenire considering mundu gwitwo Sammy K ni mwini munene ringi no ukorwo ringi ukihurwo haro cia hana haria
maundu maikarite atia? Okay, personally I don't know whether kuri andu ringi makimenire ofici dikionete, but for those waria aingi ngikionete kana tufununu ndionete mundu uhurite wothe, tondu kindu kia mbere whoever understand kira gatumaga ndire kana mundu amenye situation yakwa ni ahotire ku understand the reason why ndakinyite nginya hau ka post. So dawa akorwo atari na njira ya kuhura tondu ona riu nikio togiakwa ndagetha, so ringiuga ni utiritwo na riakwa rimwe na ingiuga rithukite na mundu tarakinjui ni akimenyire twagikwirire eho kihukanio gioka hari ndiria kigunaga, so kiu kia kihukanio ru mundu taranjui ni akimenyire. So riu ngikiuga ni uti mundu no mwe tugianite ate kanjikiria ciugo kana ki aca, so ni kirio hari na riu ri no uge wira uracokire thi kana wira ni kuharuruka uraharurukire? Ni kucoka thi kana ni kwamba turabatire? Wira nducokete thi, wira ni kwamba turabatirire tondu from that time actually nimepigwa simu mingi sana, ni horirwo thimu nyingi muno ni andu makienda thi, ona mamwe ni ndirarega ugakora nginya tumairaga na ikuru riu ngona ringi mamwe ndirihota ndi wike, ringi murenda gukona ni personal, riu ringi ndurihota gukorwo wi Naikuru wi Nairobi wi Nyeri, so mamwe ndirahota gukorwo ngithie, no returns ni nyonete nene muno kuri andu aria ingi mataranjui, so at least ni nyonete ka benefit kidogo tondu na gukirwo na kambuni ona iraki ni approachire na magikindua brother ambassador, so ndigikiuga ni ndeithitie no njuge ni ndeithitie. Na riu ri currently wiguana waku na Samiki Yohana atia? Wiguana wakwa reke njuge urio constant tondu wara twarugamire nake no turi tutire mundu ariirie urio ungi, but status no maragiview status ciakwa no marakiona no wega ni kuonania mundu ucio akiriona namba yakwa, ni kuonania mundu ucio ndakiri na uru nani ani ndikiriona yake kuona ndi na uru nake toroko ndi na uru yake ona ningiakiria ati ngaburo kina delete, but our relationship it is constant haria twatigeire no heri, so unless otherwise. Na tukirora maundu ma muturire riu ri nigetha twehererie horo ucio ri andu matigitanagia ni tondu no fatare muini to ucio mundu gwitwo Samiki na njira ino kana iri ingi, hihi we no wende hihi gukorwo ukimwariria na ringi no ahitukire kuona interview no ungimwira atia? Ni undu iria ngikwira Samiki ni ati ni ngoro yakwa ni theru na ndi na uru nawe, na ni ndi mundu utahota kuiga grudges, so I don't have anything in my heart, so ni ngoro yakwa ni theru na ni ngurekeire whatever you did ndike undu wothe wikika nigetha ukaran, so I ran something, but all in all ni ngoro yakwa ni theru no nyendete wini waku no nyendete ministry yaku, and I also respect whatever you do, so I have no any problem with you. Kimuhoya muhera tondu akiri na ashirika ni mutungatiri no tondu we tondu ni ndauga ndi na uru nake, so ngiwa ndi na uru nake also I have inclusive the family yake, the wife tondu nake ni wagitumia tukimenyana nake, and the church members na mafans yake othe, so I'm very very sorry, but it was not my intention otora ndakwite wafere ti ndwari ati ni kaundu ndabangite aca ni haria situation ikora mundu akiona there is no way you can do na ni undu makiri na argument na wira no murute na wira no turute ni wira no turute ona ngihurira thimu muthe anjire ni abatara ni ani batara rucio urake hena mbeca riu yo ni undu ndehokie Quran, never trust anyone, so urake na ni sawa. Na ndiuri wekora ringi na we involved na undu toyo kana ni undu rakuhanikire ria mbere? Okay, ndanakorwo na kinisi tiugo githemba giki tondu wira mbere wake watatu wa kana ni kuonania ndahete mundu ucio trust ya kuigana, so mara ngi ndanakorwo ringi na ngato umwe na ringi ona mundu ucio egikaria ni acoka arihe kana ringi ya complete akora ndigukuriha na horo ucio weka atia ugaithirira hau, so ndanakorwo na tumaundu tatu no ti tuingi. Yes. Na riu ri hena ma DJ wenzako ringi mundu wi hau onake ndari hitugwo, na he mundu ngiuria atiriri DJ Love ni angiambita kuhurira ringi mundu murata tondu we ukirutira mundu gwitwo Samiki wira ri already ni umenyete arata ake ni ariku, he mundu ngiuria ni ungiambire gukinyira murata before thiete kwandika kaundu ta kau Facebook, ndiurona yo tari njira njega ya ringi
ona DJ wenzako ati mundu agakuriho agathie Facebook akandika post kana hari na tirege njega mugikoro mukihuthira okay njira ciekuo nyingi tota njira ya utigambe ona nao ndikogo iri imwe ko ciri nyingi bati hari imwe ungihuthira one ina power ira nyingi okay ni ndageretie taru ngigeria mutego ne ndaruta wira ni kuri nyamu ingi iguragwo hagithurai ciko ihana kiundu kaigirira hau igikanyitwo so ngwenda kuga atiriri njira ti imwe njira ni nyingi na niĩ ti atĩ nĩyo ndonire is the best ndageretie ya mbere ya kũricha gũtiarata kageria ya thirikari ngona ĩno nĩ kũgũtha ihiga so ngĩona ĩrĩa ĩna power nyingĩ no yo ya social media tondũ rĩu team strong Kenya team strong diaspora othe nĩ megũkĩingĩrĩra so na no akĩona acio no makĩwinire so ita depend nĩ njĩra ĩrĩkũ we ũrona it is better for you kana it is better for you tota okay ndikwenda kũgweta but there is also another DJ did such a thing kwĩkĩra kĩngĩ atarĩhĩtwo ndiũ kana but at the end of the day no arĩhirwo so nĩ yaringana ni mwena ũrĩkũ ũrona wĩna power nĩgetha ũkĩone kĩhoto gĩaku koguo industry the big challenge tuge nĩ kũthiĩ ũkaruta wĩra handũ ũkaga kũrĩhwo kĩrĩa tukĩte DJ mawĩra maya DJ nĩ kona competition nyingĩ mũno na mawĩra mekuo no rĩu wakora mũndũ nĩ adimandi ũkorwo atĩ service kana event kana igongona rĩake rĩkorwo na DJ no akorwo ndarĩ na mbeca cia kũrĩha DJ nona no athiĩ kũ no etatini andũ nĩ makena nĩ machangamka then at the end of the day wakinya nĩ gwĩtia mbeca they just take it like a granted kona ta like hati ũndũ weka nona so challenge icio ciĩkuo mũno thĩinĩ wa industry ya DJ wow na rĩu tondũ nĩtũkũrekia interview ndiwe ũngĩenda kwĩra rĩngĩ aini atĩ arĩa metanaga mawĩra kana arĩa maheaga ma DJ wĩra ũngĩenda hihi gũkorwo kĩmera atĩ nĩ ũndũ wandĩrĩrie ma DJ wenzako ũndũ ingĩenda kwĩra ini nĩ wega nĩ tũkenaga nĩ mũhũtũ ya sabi tondũ tigana inyuĩ tũtingĩkorwo twĩ wĩra no nĩ ngwenda kũmwĩra ona inyuĩ nĩ mũratũbatara tondũ hena maũndũ mangĩ mũtangĩhota gwĩka tũtarĩ ho ithuĩ so ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ mũrutaga wĩra mwega wa gũkĩgoca Ngai na gũkĩmwambararia oroho gũtũ entertain ona ithuĩ but it is good andũ matikagĩa na kĩũtagwo pressure tondũ pressure nĩ mwĩra tũma andũ magakorwo mũnene ta DJ mũnene ageka igongona rĩnene at the end of the day mũndũ ũcio ndarĩ nginya na mbia cia gũkũrĩha so thakĩra ligi yaku ĩkorwo ũrona ngiri igĩrĩ ĩra DJ ni ngiri ĩmwe nĩyo ngakuonera nĩgetha nani ngatigwo na ngiri na tũkĩarĩrĩria hau ha mbeca reke ngũrenge harĩ andũ moririe magongona marĩa rĩ mangĩkorwo makĩrĩhwo ngiri 16 atĩa gwathiĩte atĩa kana rate card yaku kerĩ so cheap niĩ rate card yakwa ndĩkoragwo ĩthĩ ya DJ na ndiuga atĩ nyingĩ kĩrĩ igũrũ o mũndũ nĩ arĩ level yake na mũndũ nĩ arĩ rate card yake agĩbuataga kana ĩrĩa acetete so niĩ mbeca ciakwa nathereria eroreri niĩ mbeca ciakwa kana budget yakwa ndĩarĩ ngiri icio 16 yarĩ over 25,000 no kũringana na ningĩ mũndũ naroraga mũndũ ũrĩa marutĩra wĩra mũgũtwarana nginya rĩu so niĩ ndonete ta harĩ na gathabarĩ tũngĩatwaranire na Sami K nĩgetha at least industry yake ĩkorwo ĩcewa na maũndũ make makorwo mega na niĩ at the same time no ndĩrathiĩ ngĩkũraga nona so niĩ ngĩkiuga atĩrĩ nĩ work out na figure yao so yakwa ciakwa atĩ cia ngiri 16 nĩ harĩa tu I just work out with their figure tondũ ndwarĩ wĩra atĩ just once yarĩ wĩra atĩ tũngĩatindĩkanire kana gathabarĩ tũngĩatindĩkanire yes ya kĩrĩkĩrĩrie rĩu ngĩrĩkĩrĩria njuge niĩ nĩ ngenete na njuge thank you so much team diaspora nyinyi mleta bata muno team strong Kenya nyinyi watu wangu sana arĩa othe makama up through ngatho cia mwanya arĩa othe maheaga mawĩra arĩa othe mani trustaga nĩ ũndũ wa service othe cia DJ ya mũrathimage mũno niĩ mũngĩenda kũni reach out namba ciakwa nĩ heana namba namba cia thimũ nĩ 0741 472 806 nĩyo kĩbũgũ mũgwanja inya ĩmwe inya mũgwanja igĩrĩ inyanya kĩbũgũ ithathatũ ahũrĩra nĩ nguoya wa WhatsApp nĩ nguoya Facebook Twitter nĩ nguoya Instagram TikTok DJ Raf Kenya kana Raf the presenter koguo thũngĩnyetha ũguo nĩ ũkũnyona yes ndĩguo kiuga atĩ harĩ andũ marakũhũrĩra mena ikuru ndũrahota gũthiĩ nĩ kuga atĩ mũndũ ũrĩa ũragũbatara no nginya akorwo arĩ Nairobi kana hakuhĩ aca to nginya kwa Nairobi nĩ aringana na schedule yakwa rĩngĩ
ndungihurira wira to muthu njire njuke at the moment riu no nginya tubangane na ndiva so ngijiraga tene muno ta kurora diary yake na kahota kumenya uguthie ku na ni kute guthie maudi akiwa ati ndigithiaga ndigikorwo nyingi ndi nyumba jikarite uguo Mumbi then ati njage ndigiguthie so ti ati ndithia ni njukaga no iraringana na schedule yakwa ihana atia. Na no hena page yako ya Facebook? Na hena page. Ruo no ndo ndigiti no gucokeria ngatho ni gugioka. Tondu ndikaraga thi uguo mbere ya screen no ndacokia ngatho cia mwanya ona ni gukia this opportunity na ndikimere aria mageta subscribe ite magikia uguo tukinye 50. Tukinye 50. Exactly. Maitige kire hau. Na no tuwetha ringi na ringi. Karibuni sana. Ni ngatho cia mwanya. Nawe warige kuona video guku kwa Mumbies TV, make sure wa subscribe. Nawe subscribe ite nitugaga ni ngatho muno na ndukariganirwo ni kundigira comment yako hau nitukenaga muno ni comments. Ni comments cianyu ni njitagwo Mumbi wa Shira na guku ni kwa Mumbies TV.